Etagwo Joel John. Yes. Oragia nĩkĩ? Kĩwonire ũkĩgarũrũka. Nĩ rwĩmbo rwa gũkũhũrĩrwo Kalonzo. Etagwo Steven Musyoka. SKM. Yes. Auga anĩwe game changer. Yeah, game changer. I'm telling you. Yes. Ũmũthĩ ndatinda ngĩciria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ta rĩu baba angĩoya thirikari rĩ, Kalonzo amũhũrĩre thimũ rĩ. Ĩĩ. No eh. O baba o ena Ĩĩ. thirikari ĩ Ĩĩ. no ĩ. Eh. Ĩĩ nĩekuoya. Ka ngoro njega atĩa? Nĩekuoya tondũ wa rĩrĩ. Eh. Rĩu nĩ atuĩka mũtongoria wa bũrũri. Eh. Ĩĩ. Mũtongoria wa bũrũri ara thimũ cia andũ othe. Atuĩka mũtongoria wa bũrũri na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka rĩ. Ehe. He is a newsmaker, he is a leader. Eh. Yes. Ah. In his own capacity. In his own capacity. Rather than being that he's a man who Ah. doesn't mean what he says. That man is a man of great feat. Mũthuri ũcio rĩ. Mũthuri ũcio, let me tell you one thing. Reke ngwĩre. Ĩĩ. Andũ akinyaga rĩrĩa warĩkia kũnengerwo rũhiũ ta rũu Ĩĩ. ndũngĩoya thimũ cia andũ amwe. Yes. Ndũtindanagĩra by the no menye kwanja kaingĩ na kaingĩ rĩ Ehe. mũtongoria wa bũrũri ndakoragwo na thimũ. Aca. Ehe. Ĩĩ. Ona ciĩ metha-inĩ ũguo Ehe. ndakoragwo nacio. Ĩĩ. Nĩ kũnengereria anengagĩrĩria akĩronekania arenda kwaria nawe. Hena mũndũ ũrĩa yũĩkaine atĩ ũcio ahũra No nginya mũtongoria anengerwo. no nginya anengerwo. No kwĩngĩra gwatĩrĩng'ania nĩ arahũra. Ta nĩ tondũ by any chance no ũthiĩ onawe ũnyite namba yake rĩ. Atareke nyambe ngũrie atĩrĩrĩ. Yes. Ũyũ rĩu nĩ Raila. Ĩĩ. Ũikarĩte thĩ. Ĩĩ. Thĩ tiguo? Yes. Mena Aida. Ĩĩ. Haha kũrĩa State House. Yes. Thĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩ hĩndĩ thamaki yaigĩrwo metha-inĩ. Ĩĩ. Thĩ tiguo? Ĩĩ. Na ĩna nginya ndimũ. Yes. Na ngima ya mũtu wa brown. Ĩĩ. Kalonzo ahũre. Yes. Thĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩ ahũra. Ĩĩ. Wana kũnjĩra Raila no ambe gũthiĩ kũrĩa ngima. Nĩgetha ambĩrĩrie na Kalonzo. Ĩĩ. Anga hau anga we aca. Oete thirikari. Hau aca, hau aca. Ĩĩ. Hau aca. Hau aca. Atĩrĩrĩ. Tondũ no ũkorwo nginya rĩrĩ ũkĩgeria gwĩcirĩrĩria nĩkĩ angĩkorwo akĩenda gũkwĩra. Exactly. Yes. Exactly. Ĩĩ. Let me tell you one thing. Nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ maũndũ marĩa wona ona ta rĩu ũguo ũraigua Kabogo makĩaria na arĩa angĩ rĩ Ĩĩ. nĩ nda ciao marahang'ĩra. Yes. Ĩĩ ona arĩa angĩ ũiguaga ona mũndũ akwĩra atĩ anga arenda gũtuĩka kĩ kana kĩ. Ĩĩ. Ona kaimena kũu atĩ akũhenie ũcio nĩ mũhang'ĩri wa nda yake. Ĩĩ. Ona rĩu Kalonzo ũguo ũronire nĩ ambũrũta out rĩ Ehe. nĩ he mathabu marĩa arekire. Yes. Arona nda yake ndĩgwĩka atĩa? Ndĩkũhũna. Ndĩkũhũna. Ĩĩ. Na agacoka agĩka mathabu akona ona mwana ũrĩa ũngĩ rĩ Yes. kũrĩ ona na bado. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ehe. Tondũ he maitho make rĩ Ĩĩ. he matirona we ũguo ũrona rũciũ kana 2023 ĩno 2022 Yes. gĩthurano kĩa mweri wa ĩnana. Ĩĩ. Maitho make marona beyond there. Ĩĩ. Nĩho marona. Yes. No rĩngĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ Ehe. agĩikarania na mũndũ ũguo ta rĩu okorwo nĩ ta Kalonzo aikarania na Mutura Kilonzo rĩ Ĩĩ. nĩwanyita? Yes. Acio marenda kũmũ-inherit. Acio Ĩĩ. nĩo maratũma by the way mũthuri ũcio make wrong decisions. Tondũ marenda ma-inherit ũndũ ũrĩa kwĩragwo atĩ nĩwe etagwo ũndũ ĩ? Kingmaker. Kingmaker. Kingpin. Wa kũrĩa Ukambani. Yes. Yes, tondũ hena mũndũ ũgwĩtwo Mũthama. Yes. Hena Mutura Kilonzo Junior. Ĩĩ. Hena Maanzo. Ndĩrakwĩra Maanzo Na Mutua. na Mutura. Ĩĩ. Amba ũnyite Maanzo. Yes. Na Mutura. Ĩĩ. Ndũĩ matindaga na Kalonzo. Ĩĩ. Acio nĩo mamũhenetie ũguo. No Yes. rĩu kĩrĩa mareka rĩ, Ĩĩ. okorwo ndũramenya rĩ, nĩ kũmũhagũra maramũhagũra. Ĩĩ. Kahora kahora. Yes. Yarĩ nĩ marĩkĩtie kweheria ihiga rĩmwe Ĩĩ. rĩa nyũngũ ya Kalonzo ĩrĩa ĩ riko. Yes. Rĩmwe nĩ rĩeheru. Rĩno rĩa rĩa Azimio. Matigĩtie maigana Merĩ. merĩ tondũ athiĩ independent no akagũa. Na kũ balance nyũngũ ĩruge gĩtheri ĩna mahiga merĩ. Is very hard. Very hard. It's very hard. Ĩĩ. Rĩrĩa rĩngĩ rĩ nĩ harĩa akaringĩra thĩ. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Arĩkia kũringa thĩ rĩ ihiga rĩa gatatũ rĩ Ĩĩ. nĩ kũrigwo egũthiĩ kũ. Ehe. Nĩwanyita? Yes. Nĩ kũrigwo agathiĩ kũ by the way. Ĩĩ. Tondũ for heaven's sake kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ Ĩĩ. Popularity ya Kalonzo rĩ Ehe. ndũngĩmĩringithania na ya Ruto Aca. na ndũngĩmĩringithania na ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Raila. Aca. Ndũngĩmĩringithania. Yes. Nĩwanyita? Ona mangĩigwo haha Ĩĩ. ĩ marĩ o erĩ Ehe. kwarwo raini rĩ Ĩĩ. rĩngĩ ona kũu ikamba-inĩ by the way kũngĩarwo raini rĩ Ehe. raini ithatũ rĩ Ĩĩ. ĩmwe yarwo ya Ruto Ehe. ya Raila Ehe. na ya Kalonzo. Ĩĩ. Ka Kalonzo rĩngĩ no gakorwo karĩ o kanini. Na nĩ ikamba-inĩ Ĩĩ ni nginya na kũu kwao. kũrĩa Gĩtui. Ĩni kwanja kũu kwao Ciankuru. Ĩni ndĩrona ndĩrakũhe. Yes. Let me tell you one thing. Korwo nĩ interest cia ikamba cia andũ a ikamba ararũĩrĩra rĩ rĩu angĩatonya handũ haha Hamwe. hamwe. Ĩĩ. Korwo nĩ interest cia Na arũgamĩre hau na arũgamĩre hau na uge ũrĩa arĩa angĩ maroiga me kũu thĩinĩ makuga Exactly. nĩ tũrenda. Exactly. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Auge ũũ Ĩĩ. ũũ nĩguo angĩrũgamĩte naguo. Ĩĩ. Akorwo nĩ interest cia ngĩ Cia ikamba-inĩ. Cia andũ a ikamba-inĩ. No rĩu tondũ ti cio rĩ, nĩ ciake. Agacoka rĩu nĩ aratongorio nĩ anake rĩ. Na nĩ wamenya njamba nini erirwo ĩkaga atĩ na hendi rĩ, maramũthimĩra ũguo kona-inĩ. Makauga Arakwĩra manzo na mũtura na mũndũ ũngĩ, ũndũ ũngĩ itararirikana rĩtwa rĩake. There are three of them. Arĩa makoretwo makĩra Kalonzo o makamũhũrĩra. Mũkamũthuri. Nĩ kwega mũno. Ithuĩ na ithuĩ no kĩrĩa tũreka na gũkũ ũguo. Polling, ĩtagwo polling nĩyo tũreka na gũkũ. Na wĩ igũrũ. Yes, gũkũ ikamba-inĩ marauga no metereire mũgambo waku. Ona tuma Nyandarua. Kũrĩa ũkũmera mathiĩ nĩkuo megũthiĩ. Tuma Nyandarua, by the way. Hĩndĩ twacomoka haha hetagwo rĩrĩ. Haha hetagwo Magumu. Na nĩ twarũgama hau na nĩ tweka polling. Na tworia twamoria gatagatĩ ka Kalonzo na Raila na Ruto. Mũthuri maiga nĩwe. Koguo wikendi makĩnyua na gũkũ manyuaga rĩ. Macoka macemania andũ magetia. Makĩnyua na gũkũ manyuaga wikendi Matero. rĩ, makĩnyua na gũkũ manyuaga wikendi rĩ, magacokanĩrĩria nake. Wanyita? Magacokania ndũĩ ũrabatara ũthiĩ na gũkũ kĩrĩa, ũthiĩ na gũkũ gwĩtagwo atĩa, na gũkũ gwĩtagwo atĩa, na haha kĩrĩa ũrorete na kambiti hetagwo maboronika, hetagwo atĩa na hau. Ũtanakinya kũrĩa kwa mũthike. Rĩu kũrĩa kwa mũthike nĩ ũkoraga gwĩkamba rĩingĩ mũno rĩu Gĩkũyũ. Na githĩ to pati ya kĩrĩa ya Macakwĩria ĩyo. Ũgĩthiaga rĩu ũgakora anake marathiĩ magakora anake kũu. Magakora anake makamera atĩrĩrĩ, tũrenda haha kĩndũ kĩmwe tu nokĩo tũrenda, muge Kalonzo na Wiper juu. Twaiga Wiper mukaiga Twaiga Kalonzo mukaiga Kalonzo mukaiga. Macoka makoya video na thimũ. Ti video na thimũ, maramwĩkĩrĩra thauti. Mamwe mamũrĩra thimũ akamwĩra makamwĩra athikĩrĩrie. Mkubwa. Hawa watu wako na pesa wanasema ni mimi. Akamwĩra athikĩrĩrie. Na ĩyo nĩ thimũ. Makamwĩra nĩ waigua mũnene. Nĩ waigua gũkũ nĩkũ? Akamwĩra ithuĩ twĩ Kabiti. Thĩiniĩ. Na Kabiti nĩ heart of Maragwa. Nĩkuo tũrĩ. Nĩkuo tũrĩ, tuko huku ndani. Na andũ gũkũ maraiga nĩwe. Na ũmenye gũkũ kwĩna gĩkũyũ kĩingĩ mũno. Gũkũ gĩkũyũ kĩrĩa gĩkũ kĩhana mahuti na kĩraiga nĩwe. Thiĩ independent. Gĩkwĩre. Na niĩ nĩ nyendaga kwĩra andũ aitũ. Nĩ nyendaga kwĩra na ndindaga ngĩmaririkanio haha na ngũtũra ndĩmaririkanagia ona mũteti oka arũgama tu. Arũgama tu. Rora history ya mũndũ ũcio. It's very important. Kũrora history ya mũndũ ũcio nĩgetha ũrore kana nĩ aracangĩra interest ciaku we. Kana kwĩ handũ aneka ũndũ. Tũrakwĩria tiga gũtinda ũgĩtũhondekera gũkũ gũtwĩra atĩ barabara yanyu atĩ nĩ thũku. Ũgatũhũrĩra gũkũ gũtwĩra atĩ anga transformer yanyu ya thitima nĩ yekire atĩ. Nĩ yahorire. Kwanyu mũtirĩ maĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Mwĩna mũjumbe ũkoragwo e hakuhĩ mũno na inyuĩ. Wĩtagwo MCA. Okorwo nĩ mwacagũrire ũrĩa mwega rĩ, na nĩ wĩtĩkĩtie nĩ mwega rĩ, thiĩ ũmũkore. Thiĩ ũmwĩre. Mwĩre transformer rĩ. Rĩu ĩrathiĩ thikũ ya gatatũ. Ĩrathiĩ wiki ya kerĩ. Na ciana citũ irathoma na kanyitĩra. Turenda transform okorwo nĩ mwacagũrire ũrĩa mwega. Angĩkorwo ndũngĩhota kũmũkinyĩra ũmenye nĩ mwekire the wrong decision. It's a wrong choice. It's a wrong choice. Tondũ mũndũ ũcio egũkorwo agĩcabu macirahi manyu. Nwanyita? Rĩu rĩ, ũhoro wa gũtinda atĩ anga ũkĩrwo anga ciathire ciaikũrũkire ta rĩu, by the way rĩ, interest cia Mount Kenya cia Mũgĩkũyũ, by the way, as we are speaking, kahinda gaka tũraria, as we are speaking, ithuĩ ndĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩra tũĩ na and you know, ona nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtagwo machination here and there. Nwanyita? Kĩndũ kĩa mbere, nĩ harĩ gĩtonga na mũndũ wetagwo Lazaro. Na gũtuĩkaga Lazaro arĩ ya rũitĩki. No akoragwo metha-inĩ rĩkũ? Ĩrĩa gĩtonga mararĩra. Mount Kenya tũrĩkoragwo metha-inĩ oro ĩyo, no tũrĩkoragwo hau thĩ. Tũkarĩa rũitĩki. If we make the wrong choices. Yes, you can make the wrong decisions. Make the wrong decisions. Na he mũndũ augĩte akaiga atĩrĩrĩ, something has consequences. Choices. Choices have consequences. Etagwo atĩa mũndũ ũcio? Mũndũ ũcio naguo gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Tondũ nĩ atwĩrĩte wega mũno. Atwĩra choices have consequences. Nĩguo atwĩrĩte. Ũngĩ nake agĩtwĩra twĩ peculiar. Njĩra citũ ũrĩa tũikaraga bũrũri ũyũ. Akĩra twĩ peculiar tondũ gwatua kũhũra thimũ tũhũraga ndagĩ tũrĩ othe hĩndĩ ĩmwe. Thimũ ikahangi. Nginya thimũ ikahangi. Maũndũ maya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo kũrora. Ndũgeke maũndũ na emotions. Aca. Tiga wĩka maũndũ na emotions na marakara. In fact, kwĩragwo atĩrĩrĩ, kwĩragwo ndũkaneranĩre kĩndũ Rĩrĩa wĩ mũkenu mũno. Rĩrĩa wĩ mũkenu mũno. Kana rĩrĩa wĩ mũrakaru. Kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru naguo rĩ, ndũkanatue cira. Because you regret the decision. I'm telling you. Yes. Wauliza watu wa Kiambu. Yes. Watakwambia. You make decisions when you are very angry. Yes. Atirenda kũbanicing'ania. We mũbanici no wakenda gũtiga kũrĩa. Aca. Kũnyua no ekũnyua. No we mathirĩ maku kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtheri ũgĩte akauga atĩrĩrĩ, hasira ya mkizi furaha mvuvi. Ya mvuvi. Mkizi nĩ thamaki. Ĩkoragwo kũrĩa iria-inĩ. Yes. Nĩ mũthemba wa thamaki. No yaigua mũrurumo wa gatarũ rĩ, ĩrogaga igũrũ nĩ kũrakara. Atĩ nĩ ĩratangwo, nĩ ĩragio. Anga mũvuvi agoka na neti. Ona ti neti. Nĩ ũndũ wa ũrimũ wayo yarũga rĩ. Ĩgũaga gatarũ-inĩ thĩinĩ. Ĩgatuĩka nyama. Ĩgatuĩka meat. Rĩu rĩ, tũkiuge atĩa, tuge atĩrĩrĩ, niĩ kuma harĩa njikarĩte rĩ, Kalonzo rĩ, ndara represent kĩndũ gĩtagwo ikamba-inĩ. Aca. Mũtongoria wao rĩ, nĩ mũhĩngĩce mũno. Interest ciao. Na niĩ korwo nĩ kũũrio rĩ, to take for example tondũ aragĩcomokire na he bolted out from Azimio. Yes. Na tũtue nĩ arakĩũrire nĩ wega rĩ. Azimio ĩngĩkorwo ya thirikari rĩ, Kalonzo ndaguo kũheo gĩtĩ ona kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Yes. Agĩrĩirwo rĩu aheo pension. Aikarage ta guka. Yes. Agetagĩra mũico wa mweri ceki ya 4,000 ya 4,000. Akagwo mbia cia andũ akũrũ. Nĩ arĩa mbeca cia andũ akũrũ rĩu. Tondũ rĩu mũndũ ũcio akoragwo the mentality ya atĩ nitapita katikati. Ũtirĩ ũtirĩ no akwĩrie atĩ ciama atĩ ciama ciothe iringĩkaga ona kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ. Tũthiĩ thome kĩrĩkanĩro. Yes. Kaĩ Jesũ ahũririe andũ maita maigana? Amahũririe rĩmwe tu in the Bible. Yes. It was once. Wanyita. Gũtirĩ hingo hangĩ atĩ akorire etereirwo nĩ andũ akiuga akiona nĩ ũndũ. Ona nĩ marokete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ marokire. The following day. The following day marokete. Yesu akiuga hapana. Yes. Yesu hapana. Rĩu ũndũ wangu atĩ atĩ kũgerera gatagatĩ anga ciathire ciaikũrũkire rĩ. Rĩu tũrũgano rũu tũtirĩ ho rĩu. Aca. Aca tũtirĩ hau rĩu by the way. Ona niĩ njikarĩte haha rĩ, njikarĩte tondũ gũituĩkaga mũbira ũthakagwo nĩ arĩa me nja rĩ. Ona niĩ ndĩrona pasi ĩyo yake ndĩnathiĩ wega. Gũtirĩ katikati, gũtirĩ andũ a katikati. Gũtirĩ katikati hau. Na ndũrakwĩraga ũhoro wa mũthuri ũcio. Nĩngwĩraga ũhoro wake. Yes. Rĩu mũndũ metagwo Maanzo na Mutura Kilonzo Junior. Kilonzo Junior. Na he mũndũ ũngĩ itararirikana rĩtwa ona kũu ikamba-inĩ by the way. Acio nĩo marathiĩ mahagũrĩte nyũngũ yake. Na kingship ya nginya nĩ ĩgũthiĩ rĩu. Nĩ kuma moko-inĩ ma Kalonzo. Ona tũtirathiĩ past 2023. Yes. That's the name. Ai. Rĩu nĩ gũthikĩrĩria rĩ thikagĩrĩria kerwo nĩ anake. Akaigua andũ arĩa angĩ hihi ũigue mũndũ ũgwĩtwo hihi Ngiro nĩ agũcokerwo mantra kana mũndũ ũgwĩtwo Kĩbutha Kĩbwana. Kana Kĩbutha Kĩbwana. Yes. Rĩu ũcio ũcio rĩ. Onake Kalonzo rĩu agaikaraga mwena ũrĩa wa raia. Rĩu nĩ agathikĩrĩria gũkĩrwo rĩu. Yes. Tondũ rĩu nĩ atigĩirwo ihinda rĩarĩ rĩega mũno nĩ mũthuri ũrĩa ndĩrakwĩraga. Mũrũ Mutisia. Mũrũ Mutisia. We no amũnyitire akĩmũtwara kwĩ Moi. Yes. Kĩmũneana. Kamwana kega. Kuma 1978 Kalonzo atakĩrĩa eka atĩ akorwo heho-inĩ ndarĩ arĩa thĩna. Aca. Tuge kũrĩa thĩna. Thĩna arĩaga rĩu ũcio rĩu ta ũyũ rĩu wakwaga no ndarĩ arĩa thĩna. No thĩna wa mbia. Aca. Na ciana ciake kwaga gũthoma kana kũrĩa kana kũnyua. Yes. Kana atĩ kwaga atĩ akiri ũguo atĩ ndarĩ mbeca. Ndarĩ acemania na maũndũ macio kũigua iguaga. Kalonzo aiguaga Kenya nĩ kwĩna ng'aragu akarigwo andũ acio marahũta mararega kũrĩa nĩkĩ. Arĩ kwacio. Mararega kũrĩa nĩkĩ. Aigua andũ mena ng'aragu. Yes. Akoya, how? Kwa nini hawajakula? Kwa nini hawakuli? Kuna mkubwa hakuna chakula. Hakuna chakula. Kwire. He's a man. To watch. No nĩ harĩa ũiguaga rĩngĩ mũndũ nĩendaga kũgĩa na msimamo. Ndaikare ta Kindiki, angĩregire ta Kindiki. Auge karata gaka rĩ. Ũrĩa ndakona gathakwo. Ĩyo patapotea rĩ. Niĩ ndigũthaka mũthako ũcio. Niĩ reke rĩu ngirĩrĩrie mũciĩ gwakwa na nyina wa Kindiki. Tũhurũke ha. Ihinda rĩakwa rĩa gũkorwo ndĩ senate rĩathira rĩ. Rĩu mwĩke ũguo ĩ. Niĩ hũre biacara. Mũrehage macira nginya ma mahu. Na marĩa mangĩ ma gũtunywo mĩgũnda. Ndĩmũciragĩre. Mothe nĩ ndĩmũciragĩra ndĩ wa ngiri. No rĩu kũrĩa igũrũ rĩ. Ndikwenda. Nĩ gĩcinga kĩarutagwo riko. Kĩna ndogo ndogo ĩkahurutwo mwena waku. Kĩndiko akoronire maita merĩ. Gũkĩanĩrĩrwo deputy rĩ, ndarĩ kũu. Wanaiguire deputy president aiga atĩrĩrĩ, etagwo Kindiki Kithure. Kithure Kindiki. Kithure Kindiki who is not here. Yes. Naigua ngĩmenya ndanahota kũmĩrĩria ndogo. Ona wĩ mũndũ marĩ ũndũ ũngĩkuona ũigue. Ndanomĩrĩria ndogo.